Kĩama kĩrũgamu. JKA iko wima, Iko imara. Imesimama kidete. JKA imesija. Na tumesija. Rĩu rĩ yo warea rĩ. Warea. Yes. No ti ũrĩa mũkũrinũ. Aca, ti ũcio. O nĩ warea ũngĩ. Etagwo Ngiribati. Ii. Ĩĩ. Ehe. Nĩ mũndũ wĩtũragĩra. Ĩĩ. Na mũndũ wĩtũragĩra itũra-inĩ rĩ, nĩ akũrĩkanaga na akamenyeka mũno. Ũcio ndangĩriga. Mũndũ wa happy rĩ. Happy. Kana ũcio naguo no ũmirinio. Ĩĩ, ũcio naguo nĩ ũmirinio. Mũthoni we ndũraigua kũrĩa happy. Nĩ mũndũ wa happy. Happy nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩreplacirie kũrĩa maica. Ĩĩ. Ndunda itanoka. Yeah. Atĩ ndunda. No, ndunda. Ĩĩ. Rĩu warea rĩ, nĩ mwĩtũrĩri. Na reke tuge gĩa kanyamũ gake rĩ, nĩ ambaga gwĩceka. Ũguo nĩ mwĩtũri rĩu nginya nĩ ahana wasteful. No, he is. Ĩĩ. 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 Tondũ na mũtumia ake nĩ akoretwo complain mũno, hena some basic necessities cia mũciĩ atonaga ciĩ priority. Yes. Tondũ nĩ mũgũri mũno kabunja, ona mbeca no mũhaka agũre kabunja. Ngwĩciria nini-inĩ wake rĩ, nĩ atũraga eriragĩria kabunja, akaga gwĩkinyĩria. Yes. Ona mbeca makerũhia kabunja na igoti. Yes. Agacoka rĩu akanjia mũriũngo wa gũtukana na raha cia thĩ. Na mĩago. Mĩago na kĩ? Na ikeno. Na raha cia thĩ. Ekĩra raha cia thĩ nĩ hahana nginya kũgĩa ndogo ndogo. Ĩĩ, nake nĩ ekũagwo rendi. Nĩ ekũagwo manyanga cia mbaa. Ũcio nĩ twamba twarura uti is not a city dweller, neither is he an urban dweller. No. He's a rural folk. He's a dirt road scholar. Yes. Na kĩagĩa mbia. Kĩanũki. Ndoraragwo nakĩo. Hapana. Rĩu mũtumia nĩ akinyĩte handũ akona rĩu desperate times call for desperate measures. Yes. Tondũ he ciana ciake cirakoretwo ciaingatwo thukuru. Yes. Na mũthuri ũyũ rĩ, nĩ ararehe nainai oria ũhoro wa mbia. Ararehe siri kua siri sirienda. Ararehe nainai na marikua siri kua siri kwenda. Rĩu mũtumia rĩ, they hatched a plan. Mũthuri agĩũo moko nĩ cia wangu. Warea rĩu anyitwo. Yes. Tondũ one, mahĩtia nĩ maingĩ, nĩ akorwo na mũta njohi ya mũtu, tondũ nĩ aceragĩrwo nginya irabu. Mũndũ in that kind of lifestyle, Yes. he must of course run into trouble. Nĩ arĩa mahingagĩrwo irabu na thĩinĩ gwatuka, na no akimaga mũce Mũcema. Yes. Na nĩ matũraga makiranĩte na cibũ. Yes. Matingĩgĩa ndũgũ na administration. Mũkaburu rĩ, nĩ makiranaga. Rĩu kũragĩbangwo wega oyuo. Ahurio. Yes. Na nĩgetha arekio rĩ, etio ngũnja cingĩcoka ciunanwo nĩ thigari ici na bamĩrĩ. Ũguo mũtumia nĩ aramenya mũthee ena indo. Yes. No rĩu no nginya ahachi plan ya ũrĩa indo cikuma mondo. Yes. Rĩu nĩ arakĩgĩirwo moko. Yes, acereirwo kĩrabu na arĩa maranyitirwo nao rĩ, mararekio. Arakĩrigwo kagũthia. Kagũthiaga atĩa? Yes. Arerwo mahĩtia marĩa andĩkĩirwo tũrĩte the Ethetwo. Yes. Rĩu nĩ hĩndĩ anyitwo. Rĩu aramba arandĩkirwo kĩndũ gĩtagwo loitering. Touting. Ĩĩ. Drunk, Drunk and disorderly. drunk and disorderly beyond hours. Ĩĩ. And the brewing illicit brew Ĩĩ. without a proper License. license. Ĩĩ. Yes. Ehe. Aero mahĩtia mau mothe hĩtia rĩrĩ na mbeca nini rĩ Ĩĩ. nĩ ngũ ithano. Ehe. Yes. Ĩĩ. Aero nĩgetha arekio rĩ tondũ athiĩ igoti-inĩ no arĩ ohwo. Eh, athiĩ igoti-inĩ nĩ ekwenyera makĩria. Arairwo no ũgũthi mara njaũ. Kũrarĩrĩria kĩ? Cira. Aerwo ethe 35,000 cia naihenya. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũhoro ũcio niĩ nĩ ro that level. Ĩĩ. Ĩĩ. Na athomerwo nginya maandĩko marĩa rĩkania na ũrĩa ũkũnyitĩte. Na gũkinyia kwĩ njanji. Ĩĩ. Ĩĩ. Eh, Ĩĩ. wareya rĩ Ehe. Eh, ciagĩte rĩu Ĩĩ. mũrũ wa nyina. Ĩĩ. Mm. Ehe. Na akĩmwĩra rĩu nĩngũgũikĩria thimũ-inĩ. Eh, ũkĩmenya ũrĩa ũthiĩ ũgũthiĩ gwĩka atĩa. Eh, ũrĩa ũgũthiĩ gũbanga na andũ acio. Cia kũrĩ gĩkoragwo kacimani. Ĩĩ. Ikoragwo baribari. Ĩĩ, kũu nĩ gwa baribari. Yes. Ĩĩ. Eh, mbeca cirakiuma. Mhm. Ĩĩ, cia cia gũkĩmũruta. Ĩĩ. Na arerwo thiĩ no thiĩ piũ. Ĩĩ. Yes. Ehe. Rĩu gĩthĩna kĩrokĩire rĩrĩ. Mm. Eh, nĩ haragĩire ngucanio kidogo Ĩĩ. gatagatĩ ka mũtumia rĩu nyina wa Lea Ehe. na thigari Ngucanio ya kĩ? cia Wangũ rĩ ciraugire mbeca icio nĩ iragĩire tũnua tũingĩ. 35 nĩ yauma. Yes. Rĩu mararĩ mamũbange atĩa? Marĩ mamũbange rĩrĩ Ĩĩ. mamũikie 25,000 Ehe. manũre 10. Mauna mauna nĩ 10 rĩrĩ rĩngĩ. Yes. Ehe. Maramwĩra rĩu nginya o speed nĩ ĩrakinyĩirwo nĩ ũhoro ũrĩkũ? Eh, ũhoro nĩ ũrakinyĩirie anene ndũrarĩ ũthiũ ũguo. Ĩĩ. Eh, nĩ ũrakinyĩirie anene. Nĩ tũrerirwo mũndũ ũyũ to gũkũ ethagwo. Na nĩgetha rĩu tũhorerie ũhoro ũcio rĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũramba tũramabanga 15. Ĩĩ, actually inspector Kĩrĩmi nĩ ũrandira na ũhoro ũcio. Ĩĩ, Ĩĩ. tũramabanga 15. Ĩĩ. Rĩu nĩwona twatigia kĩ? Baũni. Warĩa. Baũni. Baũni ĩno rĩ Ĩĩ. nĩ njũĩ nĩ onie Subaru ĩrathiũrũrũka gũkũ acio metagwo DCI. Ĩĩ. Nĩwe wokĩte haha ũgatwĩra mũthuri ũyũ Ĩĩ. nĩ macukagwo na mũka wene. Ĩĩ. Mũndũ ũcio nĩ ambĩkire cira. Ũhoro ũcio tũraũhorohia na ngũ cigana? Ithano. Ĩĩ. Ciatigara cigana warĩa? Twĩ 15. 15. Ĩĩ. 15 ici rĩ DCI ũhoro ũyũ rĩ Ĩĩ. maragucĩria rĩu nginya gũkũ OCPD arame Aramenya. aratũma OCS. Ĩĩ. Nĩwona rĩu gũkũ niĩ ngoragwo ndĩrĩ o mũ inspector wa gũkũ post. Ĩĩ. Rĩu OCS yũkĩte rĩ Ĩĩ. niĩ ndĩũ. Nĩwona ndecoka ũguo. OCS ndangĩmũne kĩ kĩ Ĩĩ. ũcio nĩ iko Nĩ 10. rĩu keng'ori ithuĩ tũikare ũguo. Kana ũkĩmenya ũrĩa ũgũtũba? Ĩĩ, ũmenye ũrĩa ũgũtũba tondũ rĩu nĩ ithuĩ twakunĩra kĩ ithabu twaharũrũka na kĩ Twaikũrũka na ithabu. Mũthuri waku tũtiramenyaga nĩ wanted. Tondũ korwo nĩ tuoĩ ũguo rĩ. Tondũ tũtingĩamũrehire gũkũ. Ĩĩ. Tũngĩamũtũmire mbere. Andirwo na kabira. Nĩwona rĩu gũkũ? Ĩĩ. Warea rĩ Ĩĩ. araigĩrĩra rũbu kĩ Ĩĩ. Magego-inĩ. Magego-inĩ. Rĩu hau nĩ ũhoro ũraumbũkire. Rĩu warea mũthuri nĩ hĩndĩ rĩu aranyotoka wega. Ĩĩ. Akauga kamũira abangĩrwo ũrĩa kweherio mũhuro ũyũ wa riũa rĩ. Nĩ mũkana cia Wangũ. Gĩtũmi kĩa age kuga ndĩo mbembe nĩkĩ? Angĩkorwo aratũma na nyitwo na njikio thĩinĩ rĩ. Mũka wakwa wa mbũri ngũrĩte arandũmĩra macina rĩ. Na ndahurĩirio ngĩrũgama hakwa nja ngĩrwo Marisa twende. Ngĩoywo njunju ta mũici wa ngũkũ. Kumbe andũ manĩirwo nĩ mũka wa niĩ. Mũndũ ũcio nĩ arĩnjũragithia. Rĩu arauga anyue atanoragwo. Niĩ rĩu ngũikara ũrĩa ngwenda wata Joyce wa mama. Ndĩrĩkaga ũrĩa nde. Ndenda. Yes. Na ina ici andũ ndirenda. Marau mbeca ciakwa iraunanirwo ona mũndũ ratigĩtie kũneo kanyamũ nĩ kanja kirahonirie rũhonge rũgima. Tũneana. Maabitha ake othe. Ciratigĩtie anini ciunĩrwo kanya na mũrũkomeni. Mbia ciakwa nĩ ũrĩa ndĩkĩrĩ gĩtonga. Ndĩraigua borithi gũkũ marerũrũkwo nyama ya mbia ciao. Ciakwa. Cia warea ngiribati. Mekĩrĩire nginya ngari maguta. Ngiribati mũhũri-rĩ nĩwe rĩu interior. Na mũmanei ndĩraigua nake araumire kabuti. Niĩ thiganĩtwo kuma na mũciĩ. Ndĩrakwĩra tiga kwao andũ mathiĩte meherete rĩu no njage wa kũmacokeria. Ũũ nĩ ingĩacokia. Abe akaginya sensa ciarĩa. Kwao ti andũ aingĩ atigaru. Aca. No atuĩke mũrigo kũrĩ o arĩa atigaru. No korwo nĩ ndoĩ wata mũini wa rwĩmbo ndingĩahikirie ũyũ. Na ndendagwo nĩ ahiki macaini amwe amwe ao nĩ tũrani. Twathathaiti. Macaini macaini. Ũyũ gũkũ no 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 kũringĩka akĩhoya na manyitanagia na mũcukani maneane gwĩ thigari. Ĩrenda kuga arakunyanĩirwo ta mũrũ wa mũndũ. Ĩbiũ waigua akĩhoya ũyũ nĩ ũhinga. Judasi. Nĩ kũmumunywo nĩ mumunyagwo ta mũrũ wa mũndũ nyendio. Korwo araneanire niĩ njagwo rĩ. Ndũngĩratuĩkire no gũthira ndathira. No, he has an excuse now. Yes. You know, men always look for that one glaring thing. Yes. Atũrĩ acuhĩrĩire ho. Aroria ũndũ wothe akauga mũrie kana ndanjikithĩtie thĩinĩ na arebi arogi aici Endia bangi. Endia bangi na nginya andũ aya me biacara ĩtetĩkĩrĩkĩte. Mũrie nĩwe ũyũ. Ũmũrie ndia nini ya nduko ici. Ithatũ thĩinĩ. Horagio cũrũ. Mũrũ wa maitũ akĩhang'ĩra mbia ũrĩa nguma. Ndĩna mbeca ciakwa niĩ ciakwa ciakwa. Nyuage thubu wa ndengu. Na kũrũgama mbaketi-inĩ. Na karara. Njĩtagwo Musae Musae nĩ andũ a bangi. Mũndũ ũthomete. Wale arĩa ũngĩhorera tondũ rĩu rĩ ndegĩte mũtumia. Yes. Rĩu kũragĩo kaũndũ ka ngucanio akakĩguũria. Nĩ ũranjĩtĩire thigari we. Kaguũria bairũ. Ũmbi-inĩ ĩno. Nyandĩkĩirwo nginya mahĩtia ma traffic mũndũ ũthiaga na magũrũ ta mahiũ. Andĩkĩirwo nginya traffic offense. Driving without a valid license. Tondũ arauga touting nĩ ihĩtia rĩa traffic. Ndĩkĩrĩ ikanga. Thaa 9 na 41. Arahutĩka. O kaũndũ. Ndehe bairũ ĩno. Ũnjĩre kana mũkoyo wakwa araugire tũgũteithania na Ruto kũhũnia thigari. Niĩ rĩ mũrũme tondũ kĩrĩ bilionea rĩ. Iyo. Hũnie thigari. Nditinie Sudi Oscar. Rĩu rĩ siasa. Politics. Politics. Ii. Socrates once said that man is a political animal. Gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo siasa ciake. Ii. Ĩĩ. Ii. Na siasa tokwaria ũhoro wa elective politics. Every man is a political animal. Politics is broad. Na angĩkorwo na mũndũ kuga ndiendete siasa, Ii. kuga ũguo kuo kwenyewe nĩ kĩ? Nĩ siasa. Yes. It is politics. Ii. Yes. Ehe. And it's shaping up slowly. Of course, shift nĩ cirakĩtanywo Ii. especially kũrĩa kwĩna governors a second term. Ii. Yes. Ii. Acio of course, governor ũracabu tamu ya kerĩ rĩ, Yes. nĩ kuga gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ ndangĩrũgama gavana. Yes. Ii. Na ngwĩciria watho ũcio naguo nĩ ũbatiĩ ũcenjio, mũndũ arũgama gavana maita merĩ Ii. atige gwĩcokithia ta senate. By the way, kaũndũ kau nĩ gabatiĩ kũrorwo. Keherio biũ. Biũ. Tondũ rĩrĩ, Ii. assume Ii. nĩ weka mahĩtia wĩ gavana, ũcoke ũthiĩ ũtuĩke influential senate ĩrĩa ĩbatiĩ gũgũthuthuria. Ũthiĩ ũkeondĩti wĩ senate. Iki Gũthũrima mahĩtia marĩa wekire wĩ hau gavana. heherio biũ. By the way, mũndũ abatiĩ arĩkia gũcabu gavana, Yes. aikare mĩaka at least 10 years. 10 years ategũtha kĩndũ kĩngĩ. Ii. Ii. Atekũrũgama senator. Absolutely. Tondũ ũgĩkiuma gavana ũthiĩ ũkarore mahĩtia marĩa wekire wĩ senator. Andũ marauma gavana mathiĩ gwĩkaba senate. Iya. Yes. Tondũ colleagues ciaku matingĩgũtanuka ningĩ. Of course, nĩ ũkũ haha he gacira gaku mũnene ĩ. Mũnene rĩrĩa ũrarĩ harĩa Ga rĩ. financial iya gaka mwakire mwakire mwekire renovation kũrĩa county referral rĩ. Kũratuĩka nĩ mwakaririe rĩa Njomo. He rĩa Njomo rĩraga ũrĩa rĩathire. Mwarĩkaririe. Ii. Ah, rĩu tũkĩrĩ amwe, rĩu nĩtũkũmenya ũrĩa tũgũkehe. Inyuĩ rorai maũndũ mau nĩ ngũmũbanga. Rĩu watho ũcio ũroru, Ii. mũndũ athiĩ gavana tamu igĩrĩ, Ii. weka kandi. Aciende kukua senator. Yes. Ona nĩ ũru mũno na inyuĩ mũngĩruta mũndũ gavana mũmũtue senator. Rũgama president. Ii. Okorwo nĩ wenda kũrũgama. Kana ũgĩcoke thiĩ ũrũgame MP. Ai, hau ti raithi, hau ti raithi. MP na MCA ningĩ matingĩcoka. Ĩ angĩkorwo no nginya ũgĩkorwo siasa-inĩ rĩ, Ii. you can step down. Because going to back to senate is cushioning your Yes. your, Kũu kũu nĩ kũhumbĩra. It's covering your tracks. Ii. Yes. Ii. Na nĩũĩ gavana nao rĩ, tũtirĩ tũrakinya, na ndiũĩ kana tũgũkinya handũ ha rĩrĩ ĩtore wona president yauma rĩ, nĩ endocaga mũndũ and sometimes it works. Ii. Ii. And sometimes it doesn't. Yes. Ii. Like we are very sure Ii. His Excellency hayati Mzee Kibaki indirectly endorsed Uhuru. Ii. Yes. Ni vile hakuisema kwa umma. Yes. Ii. But we know. Ii. Yes. Ni yua. We even know he voted for him. Ii. Gavana matikinyĩte handũ hakuga na mũndũ ũrĩa ngũmũtigĩra nĩngwĩra kwenda wewe. Toka hapo. Toka Wewe hapo. Tuashia kama nani. Tigira nĩ gwakunja. Tũtikinyĩte hau. Hatujafika hapo. Ii. Governors cannot dictate. Ii. Ona maita maingĩ arĩa gavana ararĩra rĩ, maracoka makaringa thĩ mu. Ii. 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 Yes. Ĩu. Andũ nĩ marathiĩ mebangĩte ũguo. No kũrathiĩ kwĩigĩte o kahora. Ĩĩ. Ii. Rĩu gũkũ kĩrĩma-inĩ tũraugire kũrĩa kwĩna gavana ũrarĩkia nĩ Nyĩrĩ. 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 Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga. Wapi kugine? Laikipia. Laikipia. Wapi kugine kuna gavana kwa second wa term? kwetu ni wa tamu ya kwanza, sitaki kutumia hiyo jina. Kang'ata ndio ako tamu ya Kwa kwanza. tamu ya kwanza. Ii. Ndio siku hizi unachanganya maneno, you might be very misinterpreted. Yeah, yes. Waiguru ni wa tamu ya pili. Ako tamu ya pili huyo, sasa hata simama gavana tena. Yes. Ii. Huyo ni kujitafutia wagĩrĩru mahali pengine. Ii. Ni wapi kwingine? Embu. Ebu ako tamu ya kwanza. Ako muhula wa kwanza. Ii. Sicily. Ii. Yes. Kiambu. Kiambu ako tamu ya kwanza. Ya kwanza. Ii. Na wanamuthigitha. Ii, ii, wanathigithwo. Wanathigitha. Ii. Eh. Tharaka Nithi yako tamu ya pili. Ako ya pili mthomi. Ii, so huyo hata simama tena Yes. kama governor. Kwa hiyo huko siasa ni moto. Ii. Huko Meru. fire si fire, huko ni moto si moto. Ii. Meru kuna mtu aliwasiwa. Na wakuasiwa. Awakuasiwo. Mara mingi wale wanawasi wangu especially after mtu kutolewa kimasomaso, mtu akitolewa kiahinya ule anawasiliwa ayendi sana. Hiyo haiendagi sana mara mingi. Kuna history ya mtu asiona anakuja narundi. Ni Nyeri tu. On Nyeri tu, and the circumstances were different, of course. Tona muthuri hona ndiũĩ acokire agĩthiĩ. Ũrĩkũ? Ambassador wa Maathai. Ndiũĩ athire kũ. Ndatigire guoka madaraka Nyeri akiuga nĩ mũganjokia. Nĩ mũgathura Uhuru. Ĩ niĩ tondũ ũrĩa atigĩire ũ Waititu. Waititu left, Nyoro came in. Yes, akasema muniope, I'm going through a lot. Na Kiambu, I think Kiambu governors go through a lot. No, they do. And you need to pray for them. Yeah, I think that was a hot seat. No, it's a hot seat. Governor Kiambu is a hot seat. You know, one, you have to know the numbers in Kiambu don't lie. Yes. So I think It's a vote-rich county. Interest run very high. Yes, and it is also not a very poor county. No, it's actually the second richest county after the capital. My point exactly. Tondũ ũrĩa warĩ kuo wa mbere nĩ Gabo. Makiuga nĩ mathĩnja mbogo. Nginya makĩmũigĩrĩra atĩ auga atĩ andũ mare raini ta ciayo. Tondũ nĩ kũigĩrĩrwo gũtirĩ kũndũ augire ũguo. Ĩyo yarĩ o propaganda. No one said that. Akĩkiugithio wai nĩ mũndũ nake nĩ Clifford nake. Nake rĩ, ona atathiĩte mũno rĩ. Au. Kunja. Twamuonire arũgamĩte handũ makĩgwo na ndege na Ruto. Agĩcoka rita rĩa mũico tũkĩmuona aingĩra zipline athire athiĩ. Athire athiĩte. Harĩa kĩraita, ĩtagwo kĩraita kana ĩtagwo Kũrĩa Kĩrĩita. Yes. Agĩcoka akĩnengera rĩu mũnini wake. Akĩhĩtithio hastily. Nyoro. Yes. Nake akiuga, "I'm going through a lot." Muniombe tafadhali, I'm going through a lot. Aneo akiuga Nyoro tano tena. Akĩnyorokio aroretio na kũrĩa ume aumĩte. Na agĩkira akĩmona ũgũthwo gavana nĩ ambaga gũkira. Yes. Narĩo to iringa ihũthũ. Onake wa matangi amũgeria igũrũ na mbarũ. Rĩu nake wa matangi thaa ici nake nĩ mwenyerie. Anga mbarũ nayo ndĩmenyagĩrwo tondũ yanjirie na tũthamaki tũtũ tũnini ta ngarũ ya junior. Ĩcoke athiĩ ĩgĩthiĩ tanukĩte nginya kĩana gĩa simba ĩcoke yambatĩte. No one saw that coming. Casualties. Ĩtanuka nginya mũthuri ũrĩa wa kũrĩa gĩthiĩ ũrauga nĩarenda kũrũgama ngavana. Ĩ Macogu. Ĩrona Macogu akiuga nake nĩarenda gĩtĩ kĩa gavana kũrĩa Kisii. Mang'eng'ane na Simba Arati. Nyenda kumĩra salamu alaikum, salamu alaikum, abantu bokisi, mbuyamule mbuyamule yaya mbuya no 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 tũrĩ. Nĩ arenda kũrũgama gavana Kisii. Arati ti mũhũthũ. Simba aingĩrire na ODM. Ĩ, nĩ wa ODM. Yes. Actually one of the leaders ya kĩama kĩa ODM. Yes. Na tũgathakĩra Simba Arati tondũ arũgama gũkũ Nairobi ndagurĩti na akaria. Yarĩ mũmbunge gũkũ akiuma akiona rĩu Nairobi nĩ aigania. Athiĩ rũgongo. Na gũkũ arĩ kĩmonda kĩhiũ. Yes. Ona kũrĩa Kisii to mũhũthũ. Augire weri ndagathakwo nake ahikĩtie mũcaina. Na akamũbundithia gĩgĩthiĩ. Yes, akiuga mwanasiasa ũngĩ ũrĩa wĩkĩte ũguo rĩ amũkore rĩu mang'eng'ane nĩ na mũtumia kĩuga abantu bagũcimbuya more no tũrĩ. Rĩu nĩ magacemania na Macogu irebe-inĩ. Macogu na gĩcuka kĩhũ ehumbĩraga uge shu mutanichagua hatutashikilia Matiang'i augĩte megũthurwo wĩiti thutha wa Matiang'i. Nĩaugĩte presidential candidate wake nĩ Matiang'i. Ndangĩ support his former boss. Yamũbutire. Assalamu alaikum. Tushishimame na Matiang'i na Kiishi gavana. Na Simba ti mũhũthũ. Etamu ya mbere Simba. Ya mbere, of course you be defending. Oikana nĩ arithĩtie matereba mothe raini kĩharo. Account. Agĩka head count. Mũndũ akĩarũmĩte marũa. Na ũrũgamane na ngari ĩrĩa ũtwaraga. Yes. Nyoguo nĩguo andũ amwe meyuo kwenda Fanya nini hapo? twaraga andũ ĩ gũkũ. Ngari ĩmwe andũ 40. Reke twĩrorere. Reke twĩrorere siasa gũtuĩka gavana rĩ, sio kurahisi. It's not. No, it's not. Kwaja kuruta governor sitting. And unless now the sitting governor nake he has, of course, the moment you become, of course, popularity yaku no nginya ĩrĩikũrũka automatically. Automatically when you are an incumbent, Ii. no bara yaku nĩ yarĩte. Yes. There's a lot ũngĩhũrwo nayo. Ii. So if you have done nothing, Ii. again, Wewe nawe uta tanya you should be very worried. Tanya mwaki. Yes. Ii. Weterere fasi fire. Moto si moto. Moto si moto. Moses Kuria ndĩraiguire ningĩ araugire arenda gĩtĩ gĩa Gatũndũ rĩu ningĩ ti kĩa Nairobi. Ii. O kũrĩa Gatũndũ gwake. Ii, South. Erie mũrũwe. Inyake ka akĩenda kũrĩa irio cia ciana. Ĩraugĩte arenda gavana Nairobi. Ĩ? Rĩu ningĩ araugire arenda MP Gatũndũ Ĩ. ya South. Na ithuĩ etaga atĩa ũrĩa wĩkuo mheshimiwa? Kagombe. Kagombe rĩ. Ii. Ithuĩ to Kuria wamũrehe hau. No One way or nĩ the mũrutwo wake. Ĩ mũrutwo wake. Ii. Rĩu amwĩre rĩu ehera. Ii. Ehera hau. Hau we. Ehera, ndweherere mwarimũ. Ũrũgame hau. Mwarimũ akĩhetũka karũgama we. Kaba we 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 we. Niĩ ndigũikara hau-inĩ. We Kagombe nĩ ũgwethe wĩra. Nĩngũkwĩra CDF gĩti waruta. Ii. Siasa no ĩgũthiĩ yarĩte o ũrĩa tũrathiĩ tũthiĩte. Gwaitũ Mũrang'a nĩ ana maretia. Matiugĩte. So far tiga incumbent rĩ, he mũndũ ũngĩ ũrutĩte tawa? Ndiugĩte. But there are some people we expect. Ii. Ii. Yes. Ngwĩciria mambĩte gũkira o ũguo. Ii. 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 Tondũ tũtiguĩte. Ii. Andũ arĩa tũraigua maugangĩte rĩ, Ii. nĩ arĩa marenda gĩkĩ kĩa Beti. Ii. Kĩu nĩ kĩnyotere. Kĩa Beti maramũriha ĩ. Kĩu nĩ kĩnyotere. Kĩnyotere tondũ kĩanjio nĩ Grace City. the lady from Kenyona. Ii. Ũcio Grace City Ii. wa kũrĩa Kanyanya-inĩ. Ehe. I think there is Pelagia. Yeye Pelagia. Ii. Yes. Ii. Wanyotu alisema anataka Maragwa. Huyu ni kama alisema ni Maragwa. Ah, Ii. Wanyotu. Ii. Yes. Ii. Senator bado sijasikia. Bado sijasikia senator. Ah. Ii. Last time kilikuwa kinapiganiwa ni nani na nani senator? Senator of course kulikuwa na incumbent Nyoto. Nani mwingine? Nyoto wako tamu ya pili. Hapana, ya kwanza. Ah. Na kulikuwa na mzee Kembi. Oh, mzee Kembi Getola. Ii. Ambassador Kembi Getola. Yes. Yes. Abu atoka hapo na Jubilee. Ye ingine jamu alikuwa ameitisha gavana. Yarĩ kuo, he was Ah. there. Ii. So Raji, that's also expected. Ii. Ii. Yes. Ii. Wacha tu kana ule mwingine aitwa Kaverere. Anga last time ndarĩ kuo. Who was Na he? last time wetetie gĩa Kandara. Oh, ii. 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 Ũkĩwanyitana. Makĩrigwo jeci ũyũ. Julius Kaverere. Ii. A very decorated diplomat by the way. Ii. Yes. Ii, rĩmwe siasa nĩ ngararagia mũndũ. Ii. Ii. Aca, kĩa Kandara rĩ kĩarĩ na Alice. Alice nĩ athurirwo agĩtuĩka waziri no nginya akĩehere. Yes. Gũgĩcokerwo gĩthurano. Ii. Ii. Ah. Ii. Reke tũrore. Ii. Kwĩgumwo nĩ wa Munyo etagwo atĩa? Munyoro. Munyoro, sio Ii. wa Munyoro. Hapana wewe. Okay, makĩrĩ o kambĩ ĩmwe ĩ. Ii. There is another MP called Gachagua. Ii, wa kũrĩa Ndaragwa. Yes. Ii. Ii. Kwanyu nĩ Idwini. Ii. Yes. Ii. Ũrĩa gwaitũ nĩ Kĩhũngĩ. Yes. Yes. Ii. Ii. Marauga nĩ tene makiuga na tũnua. Eh, we. No gĩciĩko ti tene. Ti tene, please. Ĩĩ. Ti tene tondũ rĩrĩ, Ĩĩ. tũgĩkinya August, we'll be talking about an year. It's an year and a half. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Yeah, actually andũ amwe maretha itĩ rĩ. Nĩ maugire o waro nĩ augire nĩ aretia gĩa president. Na kayariganĩirwo tondũ nderĩa gũcokera kaũndũ kau. Anga ground ũrĩa amũki anga he was testing waters, akĩrwo we. Araugĩte he is worth a B. Ĩĩ. Ĩĩ. Na akĩhĩtithio aĩ na 600. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ agĩthũkũmangĩte. Ĩĩ, mana mĩaka 2 rĩ. Ĩĩ. Na nĩ kũ mũndũ agĩkĩona mbeca ta ici? Ĩĩ, ti ĩĩ. Na nĩ tũrakĩiguire kũu kũrĩa arabatara gũkorwo na home footprint. Ĩĩ. Ĩ kũrĩa abatiĩ gũkorwo na tairani. Ĩĩ. Nĩ maraugire twenda tutafika Canaan, eh? Lakini sasa tupitie Singapore. Sisi tulisema mimi ndio eh? Eh, na naongoza ODM na Raila alituacha kwa serikali. Sasa lazima tutafika Canaan, lakini tusukizwe kwanza Singapore, tusuke tu tujionee. Rĩu koguo waroka ũreciria nĩyo ground yake kũu. Ai. Tutakuwa na biria ya Singapore kwa sababu lazima kwanza tusukise Ruto aone ndio. Inasunguka. Alafu tusunguke tukiona Canaan. Si Joshua iko mimi tukisaona Canaan yeah, torone. Rĩu nĩkuo ground ya waro. Kũu nĩkuo ground ya waro no igua ramba gũcukĩra Singapore. Ĩĩ. Ĩĩ. Mena stop off. Ĩĩ. Na menya rĩu region ĩyo ĩrĩ rĩu ĩna presidential aspirant atatũ. Yes. Kwĩna Owalo. Owalo. Ũririkane Maraga nĩ atangathire. Ĩĩ. Na kwĩna Matiang'i. Matiang'i. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Sasa sisi tuko kwa hii broad base. Ĩĩ, ni siasa. Yes. Ĩĩ. Basi asanteni sana ndugu zanguni. Ĩĩ. Rĩu rĩ, kamani keho ĩ, nĩ kara contemplate gwĩka kĩndũ gĩtagwo resignation. Aricaini wĩra na February. Ĩĩ. Nĩkĩ? Nĩ circumstances, nĩ harĩa ĩkorete, nĩ kona ĩrĩa arĩ. Oh, Yes. nao nĩ gwĩkora ĩkorete. Ĩĩ. Ti andũ aingĩ mendaga kũricaini. Ĩĩ. Ona mũndũ aricainaga akĩenda kaũndũ kangĩ kana nene Ĩĩ. kana akĩherera ngũri. Ĩĩ. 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 Kana gwakĩritũha biũ ũkona rĩu rĩ Yes. nĩ ũkinyire mũico. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndiyo ĩndũ igua ũngĩona nguo yũrĩte rũĩ ĩgoka gũkũ rĩ, kĩrĩa kĩ rũĩ nĩkĩo kĩ Nĩkĩo kĩũru. Ti thayũ gũtigĩte kuo. Ĩĩ, ti thayũ. Ĩ ũngĩona nyoni yauma gĩtara yũke yũmbe kĩande gĩaku, Ĩĩ. kĩrĩa ĩroera nĩkĩo kĩ Kĩrĩa kĩ gĩtara-inĩ rĩ Yes. ti kĩega. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu mani ĩno ĩtagwo miceki rĩ, he andũ marakĩranie na mdeusi wake. Aha. Yes. Ĩĩ. Ithuĩ ndũĩ ũrĩa mũndũ ahũragĩrwo nĩ mũnene na nene rĩ, there is one thing na no nene. Ĩĩ. Mũnene ndangĩhota wĩka kũmenya kana ũramwarĩria wĩ genuine. Aha. Yes. Ĩĩ. Tona kwĩ ndorĩtie President Uhuru Kenyatta Ĩĩ. ĩrĩa twaikarĩte na harĩa nake. Ĩĩ. Ĩ harĩa Ĩĩ. twaikaraga Ĩĩ. tũtiherĩga. Kũndũ kũu kumehera rĩ. Rĩu kana ndamũririe atĩrĩrĩ, Ĩĩ. he mũndũ ũkwaragĩria ũkaigua Nĩ arakwarĩria o ta kawaida, ti kaũndũ arebanga. Akĩnjĩra tirai Ti raithi. Ti raithi. Tondũ nawe ũngĩthiĩ kwarĩria President Ruto thaa ici rĩ, he ũrĩa ũkũ Nĩ ũkwamba wĩcokanĩrĩrie. Yes. Rĩu anene nĩ the same. Everyone is putting up an act. "Hi boss, how are you?" "Good." "We are okay, tuko sawa." "Na tũraruta wĩra." "Thank you." "Digital nĩ tũthiĩte wega mũno, nĩ ũrakĩona nginya jopo ũrĩa ciraki. Tũthiĩte wega." "Thank you." No wauma na hau nja rĩ, he ciugo ũmatagia kidogo. Mecaki karakĩhũrirwo nĩ mũnene ke handũ ma kĩrenga kanuthu. Oh, ararĩ kanuthu-inĩ. Gakũruma mũnene. Mena mbogi. Niĩ kwaria mũnene wega mũno. Mũnene, twĩ sawa. Ndaigua mũnene rũciũ. Thaa 4 ndĩ Mombasa Road. Ngakorwo hau. Ĩkĩhingũrwo ndĩ hau. Makĩhingũra ũguo wauga mũndũ ũcio etagwo ũũ? Hussein. Hussein. Ithe ti ũrĩa mũkuhĩ? Oh, ti karathinga? Aca. Ngakorwo hau mũnene. Ũkĩũĩ niĩ wĩra niĩ kwanja nĩ ũngenagia mũno ũrĩa tũtongoragia. Tũtwarĩte wega mũno, tiga nĩwe kambuni ĩno itũ ndiũĩ ĩngĩrĩkũ. Thank you mũno mũnene. Ngai akũrathime na akũririkanĩrie family, akũririkane family yaku. Na ũgeithie nyina wa Kim. Ũgeithie wa Kim mũno. Thank you. Rĩu kĩrĩa tanamenya Mecaki rĩ, ndakoretwo arenga thimũ. O marĩkia kwaria na mũnene arariganĩrwo kũrenga thimũ. Yes. Rĩu nĩũĩ warenga thimũ nĩguo ũheanaga opinion. Ũkauma rĩu from acting, you return to your, the true you. You go back to the jungle you. The gangster. Ndĩramũria reke Mecaki nũ ũcio aria ũguo ningĩ akuhũre thurutia. Kwa wĩnyihagia meni. Atarĩ njege ya mũndũ ĩno. Ahũrĩra mũndũ nginya e macohi-inĩ. Mũnene ũcio witũ ndakohakirio na tatũhikirie ithuothe, andirio na ahiki othe obici-inĩ. Hĩndĩ ĩyo thimũ ĩrĩ okay. Ĩrĩ oni. Atarĩ mũndũ ũkoragwo mũkĩgu ta silly kĩmuona hau agĩtua ngandũ. Atarĩ mbia imweaga ũrugarĩ. Mbia imwe ũcio akorwo nĩ mũndũ wĩ kĩrathi gitũ, no ũtirĩ mũndũ ũngĩmũthikagĩrĩria tondũ nako e Biston ndacinaga kwĩ waya tacinaga mũkĩoragia nake agaita rũta tiga nĩ gũtigĩrwo mbeca nĩ ithe no na ti ithe mũmũciari. Arĩ wa kũgũrwo. Ĩ kima mbeca kimba ci mũnene ũcio wanyu nĩ mũndũ mũru. Ai ona atũgunĩte mũno agĩtwara raini hau atũrĩhe tũikarĩre hau, no hĩndĩ hau mũndũ ũtakorwo hakirio na hanini, yani nĩ mũndũ hakiri ũngĩciga rũhĩ ũũ rĩ wakĩrio na ndũngĩũndũria matwathaye kũu mena mũka. Hĩndĩ ĩyo thimũ ĩrĩ on. Hĩndĩ ĩyo thimũ ĩrĩ okay. Ĩrĩ on. Mũnene mwena ũrĩa ũngĩ no athikĩre. No athikĩrĩirie. Yes. Au. Ah, niĩ ona tiga niĩ akwĩ rĩmwe ndaiguĩte ta ingĩmũgoya mwĩre niĩ. Nĩ mũnyitithania ũguo na rũthingo niĩ. Mũnyitithanie to ona tiga nĩwe rĩ, ndarĩ ihikanio kũu wĩra-inĩ mũndũ ũrĩa ndendaga rĩ, ndakĩũthiĩ icoka cia gũthiũrũrũkia gĩtĩ kĩa wabici arambũkĩria nginya athĩni tũnyoni. Arĩa mbeca kĩaramakĩire rĩ, ndũĩ nĩwona thimũ yake ũtheri ũkamĩro Ũkamĩrora. Arona call ended. Ai, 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 ai. Ai, ai, oi, oi, ai, oi, ai, oi, ai, ai, oi, ai. Jesse, Jesse, Ngai. Arai Ngai Saitani nake Ngai Saitani ndathire rũĩ Ngai. Ngai aĩ. Ĩ kanjũkĩrie na kũrĩ hau katwanyua kĩ Ngai Jesse. Etero hau rĩ. Nene nĩaramũikĩria emoji ya WhatsApp ya maitho marĩa maroraga. Makwĩ mako. Ĩĩ. Ona kanuthu gatingĩnyuĩka rĩngĩ. Aiya kwandĩka hau si kuwa na umbaya si wewe. Arĩkĩrwo I heard you loud and clear. Ĩĩ. Ai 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 rĩu ai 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 ĩka caitani arĩneana nginya mũndũ mawoni personal. Tondũ rĩu maũndũ maya nĩ maũndũ marĩa mũndũ aragia. Yes. Tondũ mwarĩrĩrio ndabatiĩ kũigua. Ndabatiĩ ona hanini na nĩguo nengaga thimũ na gĩo gĩthimũ gĩkĩ nĩ gĩa kũhangi gĩtinarenga. Rĩu nĩ macohi ma andũ njũkire. Ndũkamake kwandĩkwo ti gũciarwo nĩ ũrengire. Miceki. Nĩ akĩtwo nĩ ũgoka wabici mandĩ ũtarĩrie wega ndaigua wĩna ũhoro. Aca mũnene ona ti ũguo ĩ nĩ kũiga njeci igũrũ rĩmwe kwĩ njeci ĩragwo ũndũ ũrĩa ũramenya marenda kũigua. Ndiamerĩte na nĩ ũcio witũ ona akĩrĩ we warigagia kwao gĩ kũrĩa athomagĩra. Nĩ ũndũ akoragwo ahana. Ti ũndũ ahana kahiti primary kĩarigagia piũ mũndũ wagũa nginya ciaraika nĩwe caitani. Mũnene no arathikĩrĩria. Arĩ o raini-inĩ. Ĩĩ. Ũcio nĩ tao ya nĩ kũgwĩra. Endo igua nginya nĩ arũgamĩte ona ndagĩire kura ci hakiri. Ai kĩaringire thĩ akĩona harĩa agũire ati amera nyeki kura 9 ona aiki ake matiamũikĩirie. Miceki ndĩraigua kũriboti. Ai. Ndarahota ku assess Ĩĩ. ũndũ ũcio ũngĩhorera na ihinda rĩigana atĩa. Guo ti mũhũthũ. Ti mũhũthũ. It's very incriminating. Cira wake nĩ mũritũ. Yes. Ĩĩ. Rĩu mũndũ akĩrĩ nĩ mũnene rĩ Ĩĩ. mĩkaga sure Nĩ mwarĩkania ĩĩ. Yes. Call end. Na ũrore ndĩgathiĩ haha igũrũ tondũ rĩmwe thimũ nĩ thiaga haha kĩ. Haha igũrũ. Ĩĩ. Kwanja smartphone. Yes. Ũcio nĩ mũndũ. Mũcukani ahota gũkorwo akwĩhithĩire ũũ. Hĩndĩ ĩyo mĩca kĩndũ ũcio na ingĩkamũkora matu-inĩ ngahũra araika hĩ. Mũnene ona kĩmatwaraga wega onake ona agĩcukagwo. Mwega no ningĩ ona mũndũ e mũru rĩ ti wega menye nĩ mũĩ. Reke aikarage we agĩciragia nĩ mwega. Ĩĩ. Mũgocei kwa ihinda. Mũkarĩa na mũkanyua. Gĩthundo. Ĩĩ, Miceki. Ya. Rĩu rĩ Ĩĩ. Kirio rĩ nĩ Kariũki. Kirio nĩ Kariũki. Anagia Kirio. Ĩĩ. Andũ aya mirini ũrĩa metagwo Kariũki metagwo Kirio. Ĩĩ. Yes. Ehe. Ĩĩ. Nĩ marokĩte na mũrunawe Mutha. Ehe. Yes. Ĩĩ. Kirio nĩ ũrahetwo kawĩra nĩ wa nduthi mũjeci wa nduthi. Ĩĩ. Mutha rĩ karũgongo rwa kwao Ĩĩ. gatinoka tene gũkũ nduthi-inĩ cia Nairobi. Kirio rĩu nĩwe godfather wake kũndũ kũrĩ. Nĩwe godfather yake Nairobi. Yes. Nĩwe ũramuonia jiji. Absolutely. Ĩĩ. Raiga rũgano tũraheanĩte haha rwa mũjeci wĩho wĩna mũndũ Google Map yake. Ũrĩa wĩrĩga gũthiĩ rwaina 50. Yes, akĩrira mũno. Sewage. Ĩĩ. Rĩu Kirio rĩ Ehe. he wĩra karaheirwo nĩ kamũndũ connected. Nĩ kũrĩ andũ a nduthi mataikaraga cendi. Ĩĩ nĩ kũrĩ andũ they are ever busy. Yes. Mana nĩ oire riu ya kanyamũ gaka twengereria mũndũ mũna hana. Yes. Akiuma ũguo na ĩ ũguo ũguo. Yes. They run errands. Na mũtĩ wa mbere wa andũ acio rĩ Ĩĩ. nĩ ũkorwo nĩ ehokeku. Mũno. Yes. Ĩĩ. Tondũ nĩ mokagĩrwo nginya indo cia goro Ĩĩ. na mbia. Yes. Yes, rĩu ndũkamona cendi. Ĩĩ. Rĩu ũcio nĩ kirio. Atũraga on the move. Yes. Ĩĩ. Muthaka rũgongo rwakwa okieni rĩ, Ĩĩ. kau nĩ karĩo cendi. Rĩu karaikĩrio kĩndũ gĩtagwo sabu. Ĩĩ. Kayũka hau stendi woe mũthii wĩ hau nĩ ndagũikĩria namba. Na ndũgathiĩ kũmwarĩria kĩgĩkũyũ, ti mũrũgongo, nĩ mũmera warie gĩthweri. Amani gũkũ Nairobi na inyuĩ mũkoragwo mũrĩ atukanu ũru. Ithweri nyingĩ mũno na mathũngũ, mũndũ arahingĩra gĩthũngũ acoke agathiĩ na nduthi, ndũhingĩra wagũra burando. Nĩ kũmenya ũkũmenya nĩ ũrokire Nairobi. Rĩu kawĩra marahetwo. We okirio nake to atĩ nĩ mũ urban. Onake no a rural urban migration. Ĩĩ. Ehe. Nĩ No mũndũ- nĩ akĩmenya menyete jiji. Nĩ amenyamenyete. Na akĩgĩa tũmĩri here and there. Rĩu he kawĩra arahetwo, marerwo he tũmĩrigo marabatara marehe na makũrehe rĩu gũkũ Nyairobi. Yes. Gũkũ nyũmba nene ya KICC. Yes. Gatagatĩ ka mũciĩ mũnene. Yes. Ĩĩ. Hau nĩ ti andũ aingĩ anduthi mendaga gũtonya. Aca, nakuo no kũrĩ moritũ makuo. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Nginya moritũ marĩrĩ marũa. Ĩĩ. Yes. No kirie wima na nĩ abangĩte nginya muthakao ga kieni. O kĩ marũe sawa. Mezawa. Maroka na mũrigo. Nĩ mũnene rĩu atũmĩte andũ ake makamahe wĩra, nĩ aheo wĩra kũndũ kũrĩkũ. Ehe, kũu. Maroka na mĩrigo mĩega harĩa gate nĩ clearance ngeriai. Yes. Nĩ tondũ wa mathaa. Nĩ tondũ anene nĩ maugaga kĩndũ kĩu nĩ gĩũke na andũ na nduthi. Yes, maragĩtwara nginya floor ya 16. Yes, magĩkinya rĩ, nĩ kwĩna mairia, nĩ hwainĩ. O nĩ gũtuka kũratuka. Yes. Muthaka rauga atĩrĩrĩ, ngaikirio ta mere atĩrĩrĩ, Rũrĩ ndayona ta mũramenyana. Ũramenyana na andũ Karĩ wabici ici njiguaga nĩ cia esimiwa, nĩkuo kwĩna mĩgeka mĩtune ngai ĩ. Mwamenyanire nginya na hecimiwa. Ngai ĩ, ta mere atĩrĩrĩ, atwĩtĩkĩrie tũthiĩ kũrĩa igũrũ mani, ndĩronie mũndũ wĩtagwo Iso Speed. Kũrĩa ndĩronia Iso Speed. O tũthiĩ ũguo tuone kidogo, tũcomoke. Twĩonere kana iro twĩ kũrĩa igũrũ. Ĩ ma ngai, nderagwo wĩ kũu igũrũ no wone kĩrĩa no wone wĩteithie. Ah, no problem, no tondũ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ rĩ, inyuĩ mũkwambata nĩ ngũhũra thimũ mũhingũrĩrwo kũu. Mwĩrorere, mwarĩkia mũharũrũke mũino. Mũinũke. Yes. Tondũ nĩ makĩrĩkia wĩra. Yes. Marakĩingĩra kirini. Ĩĩ. Te kirini. Ĩĩ, kirini nayo nĩ ruro. Nĩyo lift. Waa! Nginya kũrĩa igũrũ. Maĩ kora mũndũ hau ũramahingũra na mera mũsikae sana. Maingĩra kũu marauga warai warai ngai ĩ ngai. Amba ũnjoe kabidio. Amba warai, amba ũnjoe TikTok ng'ima kirio. Reke mũndũ wanyu akoragwo Nairobi wata mũini akĩina mũndũ arahũrwo mwe rĩu kũrĩa nĩ rĩthiri. Aya tuyakayore kwa mama Simon nĩkũ ore nĩ mwena ũrĩa. Aya kũ kũrĩa nĩ kũhana ta andũ matarĩ ahũtu, ũgwĩtagwo Madaraka. Ani ĩno nĩ mbunge tũrona ĩ yothe. Ngai atĩrĩrĩ, kĩrĩa nĩ gĩoko kĩa nyao kĩigana kĩigana gakundĩko ũhorere we wĩrorere ũtekwaria mũno. Onie nĩ haũkire meni rĩu ndĩraigua haha speed kĩarĩ haha. Njoya kabidio kangĩ. Joya kangĩ, wase wase toka Kieni mnaniseki, mbunge wetu ni Sieni na tuko na makompyuta sasa, tuko Kanairo, mlisema siwezi fika hapa kwa hizo spindi, huku ni wapi? Weka kidole maraikaraga kũu ĩ. Maraikaraga ĩ. Mauga rĩu nĩ twanyotoka kwĩyonera, twĩke atĩa? Nĩ menyotoka kwĩrorera kanairo. Macomoke. Yes. Magĩthiĩ harĩa maragereire rĩ, marakora mũrango nĩ mũkanyĩre. O rĩu nĩ marĩkia na rooftop. Yes. Rĩu marenda gũcoka. Makĩanjia gwĩtana, we cũnja cũnja. Kataraigua. Atĩrĩrĩ, conja conja. Nani ako hapo? Nani, kuna mtu. Pau. Nĩ megwĩtĩkwo. Gũtirĩ mũndũ ũraigua. Marakiuga rĩu rĩ, gũkũ anga mathaa nĩ mathire mũno, nĩ tũikara thiĩ mũndũ ũrĩa ũraco. Ũrĩa ũracoka. Hũrĩra ndoci yaku manga ikĩrio. Ĩĩ. Gũgĩtukire niĩ ndĩrakĩona ndege ta ciratũgera igũrũ cia chesi. Na nĩ iratũmũrĩka Ngai ĩ. Ĩĩ. Na akĩhũra rĩu atĩ kĩ? Ĩĩ. Tũingĩirio gũkũ igũrũ tũtiramenya cũnja athire kũ. Ĩĩ. Kĩmwethe atũhingũrĩre. Ehe. Ndoci ĩramahũrĩra amera atĩ ndiranyita mũndũ ũcio. Ĩĩ. Niĩ ũrĩa injaro kũndũ kũu. Ikara ngai o Tondũ kũu. kũndũ kũu nĩ kwariĩ rĩ. Mwĩhurĩkangĩrei kũu. Ikara ngai o kũu nĩ arĩo. Nĩ arĩũka. Ĩĩ. Ĩĩ. To hakiri ciake igere cia wĩra wa hau nĩ ũrĩki. Nĩ ũrĩkire na hinga. Reke mutha kamake. Ĩĩ. Ngai nĩwe niĩ nenyanjirie kũingĩria July. Kũingĩria July nĩ kũingĩria heho. Ĩĩ. Niĩ nĩnyingĩririe July warai. Ĩĩ. Nĩ ũkũrĩka na iro Ngai. Ĩĩ. Na nĩguo kwanja handũ haha rũhuho rũcekete ũkĩarũa kĩeni. Ĩĩ, rũhuho. Warai niĩ nĩndanjia kũingĩria tete. Ĩĩ. Nawe horera nĩtũkũhingũrĩrwo. Ĩĩ. Ithe tiwe ugire tũke haha kwanja. Ĩĩ. Tinda ũkĩnjoithia mabidio. Aca kirio ta mageria rĩngĩ. Twĩyana tũngĩtuĩka nĩ kũrara ndũngĩcũnga ĩ ũkĩgarũra ũgwe. Na heho warai. Warai Ngai. Gũkũ nĩ tũcoke tũgĩrwo na ndege cia njeci haha twĩtwo materrorist. Mathire makĩhũrĩra mũndũ ũcio rĩu atĩ Ĩĩ. ũrĩa mahingũire ndaramũnyita. Rĩu maheana riboti rĩ Ĩĩ. andũ arĩa marokire hau rĩ maramĩtĩkire as a security threat. Arangĩri arĩa maranyitĩkanire. Marokire thigari cia mĩcinga ta inya mũgunaneni chini. Muthaga akĩeni. Ĩĩ. Oi Ngai niĩ mwana wa oi Ngai wa riria ni ndoragĩrwo Nairobi. Oi mere maitũ ndarĩ kaĩ kangĩ Ngai. Mwĩre matarie nĩ maraharakicĩtwo. Ĩĩ. Mnafanya nini hapa nyinyi wewe? Mumetoka wapi? Tumetoka kwa Siani. Hiyo niyo nini? Kule Kiani. Kuli kitambo kulikuwa kanini kega. Ndũmere ma Ngai kũrĩa tu makirio akatũrĩo mbembe. Ĩĩ. Nĩ rũgano karaheana rũgongo. Ĩĩ. Ithuĩ ta tu makĩrĩma igũrũ warai. Na tuma kũninĩrwo kuo. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ona twauma ũguo nyambire kwĩra kirio Ĩĩ. andore kana ndĩna rithathi gũtũ. No nĩ marakĩhingũrĩirwo. Marahingũrĩirwo bainarĩ Ĩĩ. na marakĩharũrũka na kirini Ĩĩ. maroya nduthi ciao mareka atĩa Mareinũkĩra. mareinũkĩra maracoka kwao matangi kũrĩa maigaga nguo. Kũrĩa nguo ciao itindaga. Yes. Maki nĩ agakĩganaga nake atonya Nairobi. Ai. Maũndũ marĩa agomanire namo. Ah. Mutharĩ. Niĩ ndĩrakwĩra handũ hau. Ĩĩ. Kwanja kũranjirie kũratuka kumbe Nairobi nayo ĩkorwo ĩhana gĩcinga kĩrainainio matawa. Na nyũmba ciothe irahũra tũtawa twa redio ũkarigwo kana nĩ hĩndĩ nja kana nĩ nakũ. Ndĩrarigĩtwo ka tũkũrathĩrwo kuma o hau tũrĩ. Nĩ cinaipa.